Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mgeni tuika wa gũsubscribe niguo tunyitanire na thengio. MC Jimmie Kajim ni ekorete hatĩka-inĩ nene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wake gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa gĩkundi kĩa Kenya na ahũthĩri a nenda maũmbũranĩtie atĩ rĩu nĩ Una-Overdo na rĩmwe aka exaggerate situation ya mũtumia wake ũrĩa ũkomete thibitarĩ thutha wake kũrwara, harĩa kũringana na Kajim nĩ akorirwo akĩmenyithia mashabiki make atĩ magũthũkirie Wambui thibitarĩ thutha wake kũrwara matũ na gũturwo mũno. Kajim akiuga ndeciragia kĩga kĩu kana matũ nĩ marĩ ruo gĩthemba kĩu. Na mũthenya wa ira rĩothe MC Jimmie Kajim ndanahũrũkia mũtambo wake wa Facebook harĩa aratwarithagia mafans make ikinya gwa ikinya akĩheana updates cia ũrigiti na how Wambui is recovering, ũndũ ũrĩa ũrathogothire mashabiki amwe thutha wa Kajim kũrekereria mbica ya Wambui thibitarĩ akĩrĩa sapa. Na afterward Kajim arakĩhũra mbica barabara-inĩ ũtukũ akĩinũka na kuga rĩu nĩ ainũka kũrora kahĩĩ kao AJ. Gĩko gĩa Kajim gĩa kũrekereria post after post ĩgiĩ mũtumia wake gĩgĩtuthũra gĩcanjama gũkũ nenda-inĩ, harĩa namba nene ya mashabiki make maremetwo nĩ kũhithĩrĩra mawoni mao na kuga matongoirio nĩ Ngũgĩ Exhauster ũrĩa ugĩte shida ni masikio pekee ama kuna kitu ingine. Juu niliona hizi post kutoka Moni ama kuna shida ingine imetokea, but quick recovery hani wa Kajim. Onake Jerry wa errands akiuga Kajim shukuru Mungu Wabo is doing just fine. Sahi kuna mwenye kwa ICU fighting for their lives, let's learn not to exaggerate some issues bana. Akiuga Kajim afatie acokerie Ngai ngatho kuona kũrĩ na arwaru makĩria ma Wambui arĩa marathaitĩra mĩoyo yao makomete wodi. Comment ĩrĩa ĩgucĩrĩirie attention ya andũ arĩa onao meyumĩrĩtie kĩanda wa comment ĩyo kũruta mĩhwa yao. Wairimũ Mwangi akiuga Jerry wa errands true sasa ako like nĩ gũtũkũrwaru aki this is show off which is very bad, next time ataumwa na inzi kwa forehead akuwe admitted. Mil kama inaonake akiuga Jerry wa errands ongeza volume anabo na hizi post. Simon Mwangi Muthioro nake akiuga Jerry wa errands we hii sasa nayo ni show off. Harĩa thutha ũcio tuonete Simon Mwangi Muthiora agĩthiĩ mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno na kuga atĩ we hii sasa nayo ni show off. I have said what I have said, come beat me okay mũhũre, na kũrũmĩrĩria na mbica ya Wambui agĩtuthũra thani ya irio thibitarĩ harĩa Kenya meyumĩrĩtie kuga Muthiora nĩ kawega nĩ kwaria kuona arĩtio on behalf ya Kenya ingĩ. Onake Mathaa Hinga agĩkĩra post ota ĩyo na kuga we hii sasa nayo ni show off, I have said what I have said, nĩ ndauga ũrĩa nguga ũkai mũhũre. Although nĩ kũgĩte na andũ arĩa makiugĩte manarwara matũ na nĩ kĩndũ kĩruo mũno. Eunice Ndegwa ariwe ugĩte aki wenye wanauliza kama shida ni masikio tu, masikio inaweza fanya ulie kama mtoto, tumia ni tunua tu utwanyu. Quick recovery Wambui. Elena Waithira onake akiuga masikio si tunaweka tu mafuta ya kuku na tunapima shimo na fedha tukiendithĩria Wambui wa Kajim kuhona kwa naihenya. Kikuyu Daily News, subscribe.